Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Hatuwezi bila wewe Yesu. Hatuwezi wewe bila wewe Roho Mtakatifu. Hatuwezi bila wewe Mungu wetu. Tunakuabudu jioni ya leo. We worship you. Sema nami. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mwambie Yesu. Mimi siwezi, hatuwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila Yesu. We worship you, Jesus. Hatuwezi bila wewe Mungu. Hatuwezi jioni ya leo. Our desire is to honor you and worship you, Father. Hatuwezi bila wewe. Tukakubariki muno. Tutigihota tutari nawe. Tutigitoria rugendo rungu tutari nawe, Yesu. Yes, Lord. Tukufuataire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tunakuhitaji ndani ya mioyo yetu. Tunakuhitaji ndani ya nafsi zetu. Jioni ya leo tumeomba kupelekana na moyo wako, kupelekana kadri na mapenzi yako ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba uwepo wako, tunaomba fadhili zako ya Mwenyezi Mungu.
Kristo. Amen. Niwagĩrĩire kũgocwo, niwagĩrĩire kwambarario Amen. thĩinĩ wa ngoro ici citũ mũtũũra muoyo. Tunasema ni asante jioni njema, umetupa siku ingine, siku ikiwa ya Friday Jehova Jire. Tunakushukuru na tunakuinua Jehova Jire. Yes, Lord. Tunachukua nafasi hii tukikuinua wewe na hata tukikuabudu wewe jioni ya leo. Tunakuambia ni asante kwa ajili ya kutupa jioni ingine Jehova Jire. Ni wengi walitaka kufika jioni ya leo, ni wengi walitaka kuona siku hii ya leo Friday. Mbali sisi umetupa kuiona, mbali si kuiona tu Jehova Jire. Umetupa nafsi mzuri, umetupa mihomo ya moyo mutura moyo. Tugagushokeria ngatho, tukagugutiria ugitaha Yesu Kristo. Tugagutia muno, tugakwambararia muno. Uramukira ngatho citu, amukira ugoci waku mutura moyo. Tugagutia muno mutura moyo. Amen. Tunasema ni asante tu kwa ajili ya kutupa nafsi na kutupa nafasi ya kuona jioni ya leo Jehova Jire. Amen. Tumekuja ndivyo tukupe tu Yes, Lord. igogona rĩrĩ ya gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia tu mũtũũra muoyo na gũgũthathaiya tu mũtũũra muoyo. Twahoya tu wamũkĩre igogona rĩrĩ, wamũkĩre igogona rĩrĩ mũtũũra muoyo. Twagũthaitha mũno igogona rĩrĩ twathi gũkũrutĩra mũtũũra muoyo. Reke mũtũũra muoyo ũkinyire na mũtararĩko mwega mũtũũra muoyo. Wacha nyimbo ambazo tunakuja kukuabudu nazo jioni ya leo ziwe ni nyimbo ambazo zinakuabudu wewe, ziwe ni nyimbo zinakufurahisha wewe, ziwe ni nyimbo ambazo zinakuongoza wewe Mwenyezi Mungu. Wacha sisi tukose kuonekana ndani ya nyimbo hizo, wacha tukose kuonekana tukiongoza nyimbo hizi, mbali wewe uonekane ndani yetu, mbali uonekane ndani ya nyimbo hizo, mbali uonekane ndani ya mioyo yetu mutoa moyo Mwenyezi Mungu. Tunakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Nimepeana mtazamaji wetu Jehova Jire ambaye anatuona Jehova Jire ndani ya televisheni yako Jehova Jire, ndani anatuona mbali mali ambapo yote ambapo hayupo. Tumemkabidhi mikononi mwako wewe Mwenyezi Mungu. Mali ambapo hapo, kama anatutazama akiwa ndani ya Facebook, anatutazama ndani akiwa ya YouTube, anatutazama ndani kupitia televisheni yako ya Theophilus Mwenyezi Mungu, tumemkabidhi mikononi mwako Jehova Jire. Njoo upatane na mahitaji yake jioni ya leo, njoo upatane na mahitaji yake Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi tukatimize yale ambayo yeye anataka, mbali wewe Mwenyezi Mungu uko hapo, utimize tu Mwenyezi Mungu. Tuomba Mwenyezi Mungu ukugerera nyimbo ici tukuguthathaiya nacio mutura muoyo. Reke andu aya me hau maratwirorera mutura muoyo kana marathikiriria nyimbo ciaku mutura muoyo. Tuhoya ucere mĩciĩ yao, tuhoya ucere thĩinĩ wa wĩra wao, tuhoya ucere thĩinĩ wa mĩciĩ yao, tuhoya ucere thĩinĩ wa ngoro icio ciao. Uhikie kĩrĩa merirĩirie mutura muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tuhoya ũtugi waku, tuhoya favor yaku, tuhoya kibali chaku mutura muoyo, tuhoya ũtugi waku tutongorie tu, tuhoya tu mutura muoyo utuĩke tawa thĩinĩ witũ. Twagũthaitha mutura muoyo, twarana hamwe na meciria maitũ, twamahitha na kũrĩ we, ngoro citũ twacihitha na kũrĩ we, tũkĩgũgũtũra igongona rĩrĩ mutura muoyo rĩa nyĩmbo mutura muoyo. Twahoya rĩgũkinyĩre we na ũhithe mĩtũrĩre-inĩ itũ mutura muoyo. Twahitha na kũrĩ we mutura muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Yesu Kristo. Ũrwambarara mũno, ũrotika mũno thĩinĩ wa ngoro citũ. Twakuhoya ũtagũthaitha mutura muoyo, twarana hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũkũrĩkĩrĩrie mutura muoyo. Twahoya tũrĩkĩrĩrie na kiugo gĩaku, tũrĩkĩrĩrie twĩ nawe. Twagũthaitha mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Yesu Kristo. Twahoya tu favor yaku, nimeomba kukubalika mbele ya macho yako. Tumeomba tukubalika mbele ya macho yako mutura muoyo. Twahoya tu utugi waku, turana hamwe na ithuĩ na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo.
twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you, Jesus. Amen. Amen. Wow. Nĩ hwa-inĩ ũngĩ mwega twacemania na Ngai nĩ areka tũcemanie tukagoca Ngai mũno na tukambararia Ngai mũno tukagua Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Jesu Kristo. O nawe wĩ hau twagũcokeria Ngai ngatho mũno na tukauga Ngai akũrathime mũno kwa sababu ya kusikia ombi letu na kukuwa pamoja nasi. Amen. Tulimuomba tukue na yewe, atupatanishe na wewe jioni ingine, na niguo arikia gukitukinyiria mutura muoyo tukamushokeria ngatho muno tukamutia muno. Ona wewe hau ni urotorerera hamaritu ni Ruben Kuria nituka tuthathaie twi hamwe twire Ngai gutire Ngai ugitake tumwambararie tu na tumutie muno. Hii ndio tu madhabahu ambayo tunaweza itoa tu mbele yake ya kumushokeria ngatho na rwimbo, kumuthathaia tu na kumwira gutire Ngai ugitake. Na nie ndioka ndie nyika tukatwina George tuthathaie twi hamwe. George, yes, tukimukaribisha nigetha tuthie na mbere. Thank you. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo George wa Kĩnanda. Yes. Na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Hwa-inĩ mwega ndĩ mũhonoku na niĩ ndoka ndĩ na thayũ nĩgetha twambararie Ngai witũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta rĩrĩa tũkũmũthathaia, tondũ atũmbire nĩgetha tũkamwambararagia. Ngwĩraga kũrĩ na andũ aingĩ mũno marerirĩria kwambararia Ngai, angĩ me itanda-inĩ, angĩ nĩ ruo mena ruo, no nĩ wega ũkambararia Ngai ona rĩrĩa wĩ hau. Ũguo niĩ ndakũ-invite twambararie Ngai witũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tu ũmũthĩ ngwenda tũthathaie Ngai witũ, ũkũmwĩra nĩ thengiũ maũndũ marĩa ũragerera, licha ya maũndũ marĩa ũragerera. No ĩkorwo kũrĩ maũndũ wanahoya mĩaka mĩingĩ, no ĩkorwo kũrĩ maũndũ ũgereire kana wetereire thutha mĩaka mĩingĩ, kana kũrĩ maũndũ ũtũrĩte ũhoete. Niĩ no nyende mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambararia nyĩmbo iria tũgũthathaia Ngai witũ, ũtuĩke wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, nake Ngai atuĩke gũtũcagũrĩra nyĩmbo cia kũmwambaria na kũmwĩra nĩ thank you, tondũ gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai ta kũmwĩra nĩ thengiũ. Rĩrĩa rĩothe wambararia Ngai nĩ ũkoraga rĩrĩa wĩna maruo nĩ ũrĩraga mũno na ũgathaitha Ngai mũno, no rĩa we Ngai akũringĩra kĩama nĩ ũriganagĩrwo mũno gũcokia ngatho. Ũguo no nyende tu licha gũkorwo ndũringĩirwo kĩama kana nĩ ũringĩirwo kĩama, cokeria Ngai ngatho, cagũra nyĩmbo iria ũngĩthathaia Ngai nacio cia kũmwĩra nĩ thengiũ. Na ona mwĩka ũguo nĩ ndĩramenya ona ithuĩ Ngai nĩ gũtwĩkĩra maũndũ manene, ana ithuĩ tũkĩte haha nĩkĩo twahoya twera Ngai tu onekane thĩinĩ witũ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mambararagia Ngai o enyewe no Ngai akaga kuonekana. Nakĩo kiugo gĩtwĩraga atĩ Ngai ndagayanaga ũgooci wake na mũndũ. Ũguo nĩ wega wĩ hau wĩguo nĩ kwambararia Ngai, ndũgatwĩrorere tu, make sure nĩ wathathai wĩ nyũmba harĩa hothe ũrĩ, kũrĩa guothe ũrĩ, make sure nĩ worship Ngai witũ na maũndũ Ngai nĩ agwĩka maũndũ magegania. Amen. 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 Tukagutia muno, tukukaribisha sana, tuthathaie twi hamwe, tutogerie Ngai twi hamwe, tukira Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩtake. Jesus, we worship you God. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega. Yes, we worship you this evening. We worship you God. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, waduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, waduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba
thank you. Nduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega. Nduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Nasema ni asante, yes. Nasema ni asante. Fanya mwombezi usiku na mchana. Nasema ni asante, nasema ni asante. Nifanya mwombezi usiku na mchana. Ndoiga baba ni wega, ndoiga baba ni wega. Mwere ni thank you. Mwere ni thank you. Hwa-ini wa ũmũthĩ. Ndũngĩaga ũndũ mwega ũngĩmũcokeria ngatho. Ndoiga baba ni wega, nĩguo Ngai. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ngai akũheire ũũgĩ wa kũmũhoya. Baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega. Nĩ maita maigana na kũringĩra ciama. Nduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Marĩa mothe ndanahoya, nĩguo Ngai wakwa nĩ wĩkaga. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya, Ngai wakwa nĩ wĩkaga. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba. Ndomwĩre rĩngĩ. Marĩa mothe ndanahoya, Ngai wakwa nĩ wĩkaga. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba. Na kũhonia. Marĩa mothe ndanahoya, nĩ wĩkaga Ngai wakwa. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Mwathi. Nĩ igana manahonio nĩ Ngai, makĩhonio mũrimũ matamenyire ũrĩa wathirire. Nĩ maũndũ maigana Ngai agwĩkĩire, no kĩriganĩro kũmũcokeria ngatho. Nĩguo Mwathi. Marĩa mothe ndanahoya, Ngai wakwa nĩ wĩkaga. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya, nĩ wĩkaga Ngai wakwa. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Ndoiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Nĩigana makomaga nja na wĩna kũndũ ĩta gwaku. Nĩigana marĩ na aciari na angĩ matirĩ. Nĩguo Ngai. Nĩigana maragerera maruo na we gũtirĩ ruo ũragerera. Nĩguo nĩma nĩ ũnjiguo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ ruo-inĩ no kĩriganĩrwo kũrĩa Ngai akũrutire. Nĩma. Hwa-ini wa ũmũthĩ ngwenda wambararie Ngai ũmwĩre nĩ thank you. Nĩ thank you. Taririkana maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra wamũhoyaga wĩ ruo-inĩ.
sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante hivyo kwa Mungu wangu. Ni kweli. Nasema asante, nina sababu, kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tumwambie tena. Nasema asante Mungu wangu. Nasema asante wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tunakuambia asante jioni ya leo Baba. Milele na milele. Asante Baba. Amina. Nitwakwira ni thengio Mwathani, ni maundu maingi wanatwikira Baba. Milele. Amina. Nitwakwambararia Baba, twagutia muno, wanatwikira maundu maingi Baba. We worship you Jesus. Nitwagutia na nitwakwambararia Baba, ndakuinamirira muno. We worship you Father. Twagutia muno, nitwakwambararia ni thengio Ngai. Niukenagio ni igongona ria ngatho Mwathani Ngai. Riria twanakorwo ruo-ini Baba, nitwana itura mbere-ini yaku Ngai. No riria wanatuhingiria Baba, twanariganirwo, nitwakwira ni thengio. Ni thengio. Thengio ni muthuri wahonirie Baba. Yes. Thengio ni mutumia waiguireire tha. Yes. Thengio ni mwanake na muiritu wambararirie Baba. Yes. Thengio ni uyu Mwathani waturite ruo-ini na kunyararwo niguo Ngai. Thengio ni aria othe Mwathani wambararirie no gitugiria Ngai niguo Ngai. Nitwakwira ni thengio. Twakwira ni thengio. Thengio Baba. Thengio Mwathani. Ona ni gutuhe bururi Jehova, tuona kundu gwa gukwambarariria. Yes. Twita hekalu yaku Ngai. Ni kuri andu me mabũrũri-inĩ matangiona kanya ga kuingira nyumba yaku. Ni thengio Baba, ni gutuhe privilege yo Baba. We worship you, we say thank you. Yes. Tugutia muno. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Riria waturigire ciama Mwathani, kana riria twaguthaithaga twi ruo-ini Ngai, twakwira ni tukaruta testimony no tutiarutire. Angi wambararirie matiarutire igongona ria gucokia ngatho. Twakwiraga atiriri Baba, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele
mwendete atia. Kuna wengine hawatokangi katika kitanda cha hospitali. Yes. Kuna wengine hajawahi tembea tangia walipozaliwa. Yes. Oh, lakini wewe uko hapo, Mungu amekupa. Mwetu muhengatho ciakiri fataire. Mwire tu niagirire tu. Thank you, nitwagotea Ngai. Waliange matahotaga na kuikia giciko. Thank you, nikuhe moko na maguru Mwathani. Ona gia kuria tu matihotaga kuria. Nitwagotea Ngai. Wewe hau Tiete ni ule twekeire Ngai kiundu kiega. Tiete ni ule twagireire muno. Nitha ciaku Ngai. Nitha mwire tu ni thengio hwa-ini wa umuthe. Thank you Mwathani. Mwire tu ni thengio tu. Thank you Baba. Thank you Jehovah. Wewe uko hapo, uko na miguu, uko na mikono, unasikia, unajionea. Kuna wale ambao wanatamani kusikia hiyo. Kuna wale ambao wanatamani jioni ya leo kujisikilia tu vile Mungu ananena na kujionea tu vile Mungu anatenda. Oh, Jesus. Sisi tuko hapa jioni ya leo, tumepewa kila kitu ambacho tuko nacho. Tuna sababu ya kumwambia ni asante. Tuna sababu ya kumwambia unainuliwa. Tuna sababu ya kumwambia uinuliwe ndani ya mioyo yetu. Tuna sababu ya kumwambia uinamiwe. Tuna sababu ya kumwambia utukuke ndani ya nafsi zetu. Asante Jehova, asante Yesu, asante kwa afya nzuri. Ateniaroga bara nyingi muno, ona ithuĩ enyewe tũtoĩ. Oh, thank you Jesus. Wewe ni vita ngapi Mungu amekupigania ambaye hujui? Ni magonjwa mangapi Mungu ameisimamisha kuingia katika boma yako? Ni magonjwa ngapi amesimamisha kuingia ambaye mitumwa ingia katika watoto wako? Jesus, worship you Father. Noga kuhumulika kuigirwa atutha. Thank you Jesus. Ni utugi wa magegani atia. Jesus. Tumwire tu ni thengio tu. Nikio tuya mutura muoyo gukwira ni thengio tu. Thank you God. Thank you Lord. Ni wangapi tu, wazazi wangapi Jesus, we worship you. maturaga thibitari Jesus, Jesus. ni undu wa ciana ciao. No ithuĩ Ngai nĩ tuhete ciana iria ci healthy. Tutire twathi thibitari, tubatiĩ kumwĩra nĩ thengio hwa-ini ũmũthĩ. Tubatiĩ kumwĩra nĩ thengio tu hwa-ini ũyũ wa ũmũthĩ. Oya kanya gaka kumwĩra nĩ thengio tu. Oya kanya gaka kumwĩra nĩ wagĩrĩire tu. Atie kũgitagĩra ũgĩthiĩ wĩra, ũkahũthĩra ngari, nĩ Ngai nĩguo. Wĩyũrie nĩ igana, wĩyũrie nĩ igana magĩaga nĩguo Mwathi. Nojoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nojoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire.
thengio atĩ no njoire gĩkombe tu kĩa ũhonokio. Ndĩmwĩra nĩ thengio tu ona gũgũgitĩra mwaka mũgima na agakũhe chance ĩngĩ ya mwaka ũyũ ũngĩ wa 2023. Ndĩmwĩra nĩ thengio. Kuna wale ambao hawakuanza huu mwaka na sisi, lakini sisi Mungu ametupa chance. Ni thengio mutura mwe amukira gago shito, amukira tu gago shito mutura mwe amukira gago shito tu mutura mwe Nojoire gikombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nojoire gikombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. We nĩ ũrahaga mawĩko ma Ngai. Nojoire gikombe kĩa ũhonokio mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nojoire gikombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Tũgũtĩa tũgũcokeria ngatho mũno ona tũhotanĩra mbara Baba, ona ithuĩ Mwathani nĩ twakwambararia Ngai. tũkũgocia mũno. Nĩ kũrĩ andũ makomete tũburi-inĩ Ngai matingĩkwambararia cio Baba. Nĩguo Nĩ kũrĩ andũ hete thauti Ngai maihũthĩraga ũru Ngai. Nĩ kũrĩ andũ hete moko mahũthagĩra moko ma ũru Ngai. Watũmbire nĩgetha tũkwambararagie Ngai. Nĩ twagũtĩa Ngai ũrotũtĩire. tũgũtĩa mũno. We worship you Father. We worship you Jesus. Nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Amũkĩra wega ũgoci waku, Tũheage ngoro ya gũkwĩraga nĩ thengio kaingĩ mũno. amũkĩra ngatho citũ. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Ngai. Thank you. Nojoire gikombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. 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 Twakwambararia Ngai. Yes, Jesus. Thank you. Nĩtwagũtĩa mũno Mwathani. Kwenda kũmĩrĩria kana tũmĩrĩrie ngoro cikinyĩte mũico. Yes. Aya mona Ngai ndatangĩhota kũmacenjeria. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ngwenda Ngai no hoe tu Ngai akũhe testimony kũhetũkĩra gũthathaiya. Yes. Ona ũrute testimony na uge nĩ thengio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩguo Ngai. To Ngai nĩ ahota na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Yes. Kwenda tũmĩrĩrie ngoro icio. Ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza.
jambo lipilo yeye asiloliweza, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Liseme, litanje, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Wewe ukinyete mwisho, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Wewe ambaye unaonanga Mungu hawezi, hakuna jambo. Kwa wewe ambaye unaonanga Mungu ni kama amesahau na kuwako, lipilo yeye asiloliweza. Kwa wewe uragia kaikai ndoe, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Litaje, liseme, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Gutiundure magangai, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwambie Yesu asikupite. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Uita Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Ni kumaanisha Yesu wakati anaachilia baraka zake, usipomwambia atapia wengine na utaachwa pale. Na nikyo kigo kiage gitwira thiini wa Matthew 7:7, tuhoe tumathe na turingaringe, mumenyithie
Mwambie asikupite jioni ya leo. Usinipite. Mwambie jioni ya leo umuthi Ngai no agwikira magegania. Ndukahituke guokwa mutura muoyo. Arabatara ikinya ria witikio ngoro-ini yaku. We wana andu makiruta wira kina kanitha-ini na ndungiruta. Usinipite Mwokozi. We wana andu makiuga uria mekiirwo na we ndurutaga wira ucio. Unapozuru wengine. Usinipite Mwokozi. Ashera muturire-ini waku mehia ni magiragia Ngai akurathime ona we honokete na nduri mukure ni kuri maundu magiragia Ngai akurathime ona thiini wa family-ini yaku. Usinipite jioni ya leo. Kuri maundu magiragia usikubali kupita uso wangu jioni ya leo. Mwere kwa ule maundu moja. Usikubali kupita nyumba yangu siku ya leo. Usikubali kupitia kwa familia yangu jioni ya leo. Usikubali kupita mwada maumagiragia Jesus. Jaora meligo yode. Usikubali iria melito. Jaora meligo yode. Ona thiini wa family yaku. Jaora meligo yode. Iria melito merea meodo. Tomaga nemone. Ndagicera thiini wa kwina mehia mwiri meligo ya mehia melito meria meodo maundu mawikagira nduma-ini melito meria meodo. Arenda tu o witikie maundu mau we wikaga ukehitha ugacoka ugathi kunyitanira na aria angi ona we utahonokete. Maundu mau wikaga na niguo roho waku ni aragukania. Ukiacha Mungu atakubariki. Nikio tuina rwimbo usinipite Mwokozi. Atakupita kwa sababu uko katika dhambi na umefungwa na hayo mambo. Jaora erigo yode. Eria melito meria meodo. Eria tomaga nemone okogosha.
Sasa we ukoragwo wi hau wiraga Ngai wanjikira undu muna ni kurugama kugobararia riu. Huu ndio wakati wako tukishokera rwimbo ruu. Ambia Mungu akukumbuke. Angĩkorwo nĩ ndwari mwĩre, angĩkorwo nĩ mathĩna mahana atĩa mwĩre, ĩrĩa tũmaga simone gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe mwĩre njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ anaria mohetwo nĩ ikundi-inĩ cia gay na lesbian ĩrĩa ĩtũmaga nginya ndawa rĩmwe nĩ gũkũgoca anaria metagĩrĩra arĩa angĩ ũtukũ barabara njaũra mĩrigo yothe njaũra mĩrigo yothe Ngai ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ we wĩigua gũtiga ũndũ no kaigua no ũtige biũ ĩrĩa tũmaga nĩmo nĩ gũkũgoca njaũra wewe hau nĩ mũciari wĩigua nĩ ũkinyĩte mũico nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Ĩra Ngai tu amaũre mĩrigo yothe mĩritũ. Angĩkorwo nĩ ũnyui wa bangi, angĩkorwo nĩ ũnyui wa njohi, mwĩre tu njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nĩmo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nĩmo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe. We worship you, Jesus. George, yes. Twahoya tuhingire na mahoya nĩ ũndũ wa ithathaitho narĩo, nĩ ũndũ wa kũmũthaitha tũmwĩre tu atũigue na ahingie tu Nĩguo Ngai. ũrĩa tũkũmũthaithaga. Yes. Baba mwega nĩ twagũtĩĩa Ngai we wambarĩtio mũno Ngai twagũthaitha Ngai watwĩra Jehova wanatũringĩra ciama tũkariganĩrwo gũkwĩra nĩ thengio Ngai Nĩguo Ngai Jehova nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku hamwe na arĩa othe megũthathiage hamwe na ithuĩ Jehova Ngai oro tũiguĩra tha Ngai tũteithie Jehova kũririkana gũkwĩra nĩ thengio Ngai
Thank you nĩ ngoro ici ciothe Mwathani ciĩhitũrũra mbere-inĩ yaku kũhĩtũkĩra gũthathaiya Ngai. Ona ithuĩ nĩ twakwambararia nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Twakwĩra nĩ thengio Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku. Twakwĩra nĩ thengio tu. Ti kũina tũinaga mũno Ngai. Our desire is to honor you, Lord. Our desire is to honor you. Wacha watu wakuone Bwana ndani yetu. Nitwakwĩra nĩ thengio nĩ mawĩko maweka Ngai. Thengio nĩ Roho waku Mũtheru. Thengio nĩwe Jesu Kristo. Nĩtwagũtĩa Mwathani nĩ gũthathaiya gũkũ Jehova. Ĩtĩkĩra Mwathani ngoro nyingĩ Mwathani ĩkwĩrirĩria Baba. Acio othe mohetwo nĩ maũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Anaya Mwathani me kũndũ maragera maruo. Nĩtwĩ Roho waku Mũtheru nĩ ateithagia andũ Mwathani. Tũtiaciarĩtwo tũrĩ ahonoku Mwathani. Nĩ matua Ngai nĩ kũmatha kiugo gĩaku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ twakwambararia. Thank you Jehovah. Intervene to your people my Father. Intervene to your people my God. Roho waku Mũtheru ũroteithie Jehova andũ aku Baba. Nĩguo Ngai tunakuabudu. We worship you Father. We worship you God. Nĩtwakwĩinamĩrĩra nĩtwakwĩra nĩ thengio Ngai. We worship you. Nĩngĩ meruo-inĩ akĩme korokoro-inĩ Baba. Marakwĩra no rĩkorwo no mone kanya ga gũkwambararia. Angĩ marakwĩra no rĩkorwo no mone kanya ga gũka Mwathani nyũmba yaku. Nĩtwagũtĩa mũno Mwathani. Thengio wĩ wa mwanya wĩ wa kwĩhokeka Mwathani. Ithuĩ twatũmbire. Ithuĩ twatũigũrĩire tha Mwathani. Thengio nĩ ndungata ici Mwathani kũmathagia na manaro Ngai. Thengio nĩ aya Mwathani ona mairĩma-inĩ ciaku makĩũkũmatha Baba. Kila mtu mtie nguvu Bwana kupitia kuabudu Bwana. Naomba ukawabariki ukawaponye wenye wanahitaji Baba kupelekwa viwango vingine ukawapeleka. Thank you Jehova towe wa mwanya. Ona thĩinĩ wa TV ya Theophilus Mwathani reke mũndũ Mwathani amesachi ngoro yake atige kũinama rĩngĩ. Mwanake ũyũ na mũirĩtu ainamĩte ngoro. Ona mũthuri Jehova marigagwo mangĩra ũruo rũrũ Ngai. Jehova wasaidie Bwana. Jehova intervene to your people. Reke magĩe hinya na magĩe mwĩhoko. Reke marute wĩira. Reke angĩ Mwathani Jehova testimony ciao cituĩke cia gwĩkĩra arĩa angĩ hinya. Twanona andũ makĩruta wĩira ũrĩa makũrĩte. Jehova nĩ twakwĩnyiheria. Thank you Baba nĩ gũtũhe bũrũri. Tuna kũndũ gwa gũthathaiya Mwathani. Ona twĩta ihoero Baba. Nĩ kũrĩ andũ me mabũrũri matangĩona kũndũ mangĩhoera. We worship you Father. We bow down before you my Father. Nĩtwakwĩra nĩ thengio. Amũkĩra ngatho citũ. Kila mtu Bwana mfikie. Arĩa othe marathathaiya Ngai mekĩre hinya. Our desire God nĩ ndungata ciaku na andũ aku makuone. Nĩtwakwambararia Ngai na twakwĩinamĩrĩra wĩ wa mwanya. Nĩ thengio Jehova. Nĩ thengio Baba. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Jesus. Tuwashukia Ngai ngatho mũno. Tunasema ni asante. Amen. Kwa ajili ya Mungu wetu. Amen. Amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza. Tuwashukilie Ngai ngatho mũno. Amen. Ni ũndũ waku we mwĩroreri witũ. Tuchukue kama jambo la kawaida. Waikara hau. Wewe hau Facebook, YouTube, kahũthĩra bundles ciaku. Witorerera tu na kusikiza venye Mungu anasema. Kuhitokera rwĩmbo na kumuthathaiya tu. Ndukone tarĩ hadhara. Usichukulie kama ni jambo tu la kawaida. Menya hena Ngai, hena kĩndũ
Ngai arathi gwika thini waku thini wa family yaku thini wa kiu ukumuhoyaga hwa-ini wa umuthi ithin twanyiha muno na tukauga Ngai akurathime na Ngai amwambaririe muno riu ni twakinya ihinda ithu kumirie riu no ngwiraga ti ihinda si ati ni mwisho wa Mungu kuja kutembea kwako. Asa sisi ni masaa yetu imeisha, but masaa ya Mungu hayaishi. So ithu no gucokia ngatho mukunyitanira na Bishop John Gethire thini wa mahoya ma hwa-ini. So
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turumeka riri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anaki aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu ma guka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaiya muno ni ugoka tuthathaiye Ngai twaguthathaiya na gugwitiira tugiguthaithaga turumeke riri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha utugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njatha-ini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Turirikane andu aria othe moimagarite na andu aria othe mabangite thabari cia guthie mabururi ma nanja cia kuma mabururi ma nanja moke bururi-ini wa Kenya na tucokie ngatho ni tondu wa aria mathiite na magakinya ona aria mabangite guka ona aria mabangite kumagara Ngai witu amurathime na mwike wega ona yo bangite kumagara ruci-ini ruru ugithie wira kuria utindaga thabari yothe ubangite ya kuma mita 500 kilomita 1 thabari yothe ubangite either uguthie maguru either uguthie na ngari kana uguthie na njira iria ukuhuthira kumagara nayo Ngai witu akuririkane. Njira-ini ni kuiyuire ugwati njira-ini ni kuiyuire ikuo nyendo-ini kuihuire mitino na roho wa kuharagania na kuhurunja nikio wonaga ndege ni ya haraganio nikio wonaga ngari ni ya haraganio tondu roho wa kuhurunja
uyurite thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage ugakorwo nĩ bikibiki nĩ motorbike igakũgũtha ũrũgamĩte stage ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩa haraganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ ũkĩingĩra wabici ĩno na ĩno na ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Saitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa Saitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Saitani amoheirie makiumagara. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmĩũĩ, Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ-succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ,
Ngai arokuhuthiria rugendo-ini ruru, arokuhuthiria rugendo ruru thiini wa ritwa ria Jesu. Utorania wa Ngai witu, hinya wa Ngai witu urogia iguru ritu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tuhuthirie thabari ici, Ngai tuhuthirie miumagarire ino, ni tondu na njira-ini no kuritu, ona hau nja haitu no haritu, kumagara nja kuingira mucii ungi Ngai witu no kuritu, thabari ici ni nditu. Roho wa kuharagania ni warahukite nigetha uharaganie ngari cia andu a Ngai, uharaganie miumagarire ya andu a Ngai, no to uria Ngai uturaga muoyo. Tuhithe no tuthare, tuhithe Ngai kigongona kia matu-ini, turirikane ni tondu ni uri hinya, turirikane ni tondu ni uri uhoti, tukiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tukiumagara etikira gutwarana hamwe na ithuĩ, tukiumagara turirikane Mwathani, turirikane ni tondu ni uri tha, tutigithukanie na roho uyu wa kuhurunja, tutigithukanie na roho uyu wa kuharagania, uharaganagia ngari citu twi barabara-ini, uhurunjaga ngari citu twi barabara-ini, weheragia thayu nginya meciria-ini ma mundu, tugaikirio ikuũ thiini wa barabara-ini, aingi aitu tugaita thakame na mitino ino ya barabara. Jehova na moko maitu matiathiriirio guita thakame, aingi aitu tugaitwo thakame na tutibatie guitwo thakame, tondu thakame ya mundu wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, tutigithukanie na mathina maya Ngai, tutigithukanie na maruo maya Mwathani, tutigithukanie na mathina maya Jehova, tuiguirire tha Mwathani. Roho uyu wa kuharagania uikaraga barabara-ini, roho uyu wa kuhurunja uikaraga mikira-ini ya njira, roho uyu wa kuhurunja no dominataga mabarabara-ini, no kebatithio keita black spot. Ndaharagania ma black spot mothe ni roho wa nyoka ukoragwo igitwo hau, nyoka itagia thakame. Ni ndaregana na maroho maya ukoragwo uikaine nginya bururi-ini ati itura riu handu hau ni hari black spot, na ikarutagirwo magongona ma gwitia thakame cia andu. Ndaregana na ma black spot mothe mari kuria tugeragira, ndamahanagania na mwaki wa Roho Mutheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono maria marutagirwo magongona utuku na muthenya, na makebatithia makeita black spot. Kuria guothe black spot iri, ndaria mwaki wa Roho Mutheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamunya ibao icio cia notice cia ngoma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ciothe cigitwo njira-ini, ciothe cigitwo barabara-ini, mikira-ini ya njira, ni twacimunya, ni twacithukangia na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Miumagarire ya andu aku reke huthe, tuhuthirie ng'endo Mwathani, tuhuthirie ng'endo Baba, hitha ngari citu iria tuhuthagira, hitha njira citu iria tuhuthagiria ng'endo, twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Twaregana na uitangiki wa thakame, turi na ngari iria twi nacio bara, turi na indo iria turahuthira cia kumagara, ni twarega guitwo thakame, ni twarega guita thakame, ni twarega kunanga andu mahindi mao, ni twarega kunangwo mahindi maitu. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, tuhithe no turuirire no tuhotanire. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku Jesu kigongona githeru rironeneha muno. Thabari ciothe ruci-ini ruru ndaciga moko-ini maku Mwathani. Huthiria andu aku rugendo, huthiria andu aku ng'endo ici. Ni uri hinya na ni uri uhoti, ni uri utorania munene, we uiguaga tha, tuiguirire tha, we utwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani. We wega waku utukinyagirira, reke wega waku utukinyirire. Jesu kigongona githeru, Jesu kigongona kiama, we uikarire giti gia uthingu na gia utheru, tuhuthirie ng'endo ici, twehererie roho uyu wa kuharagania, roho uyu wa kuhurunja uigagwo mikira-ini na gatagati-ini ka barabara ni Saitani na andu ake, no karutirwo magongona maritu muno. Ndathiriria barabara ciothe iria tugukorwo tukigerera thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabururi-ini ma nanja, tugithie maguru kana tukihuthira ngari o njira iria tukuhuthira, ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. We hotanagira andu aku, tuhotanire ni tondu ni uri tha. Ni njui ni kuri andu matuhoyagira uru, makahoya tuimagara uguo tutikahunduke. Jehova ni tukuhunduka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu matwiciragia meciria mathuku, makahoera nginya ngari citu iharagane, citikuharagana thiini wa ritwa ria Jesu.
tondu ni we ciheanite. Jehova ni kuri andu matwiriragiria kuona tuharaganite na tuthirikanite na ngari citu, tutiethinikana na tutieharagana na tutikuraga andu nacio, tutigutihangia andu miri nacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mwihokeku Mwathani, ngari citu iria tuhuthagira twacitharia na mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithukania na mitino yothe ya barabara, na ni twaciarĩrie rũcinĩ rũrũ. Ngari ici mutikana tugere ngero, ngari ici mutikanagere ngero, ngari ici tondu tumwomorete na tukamutua kigongona, mutikanaite thakame ya mundu wa Ngai, mutikanaite thakame ya nyamu thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ mũtikanatũrage, tũhithagei na mũgatumenyerera. Ngari ici thikĩrĩriai, ngari tondu ĩrũgamagĩrĩra kigongona, nĩ kigongona gĩtarĩitaga thakame, nĩ kigongona gĩtarĩũragaga. Ngari-inĩ ĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo kana ĩyo ũhũthagĩra, ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndametigithukania na mitino yothe ya barabara. Na riria uroimagara na njira, Ngai ni tondu ni mwihokeku, ni kigongona kiri kuhithaga, ni kigongona kiri kumenyagirira, ni kigongona kiri kugitagira, tondu ngari tumiamurite na tukamitua kigongona. Thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici. Ngari ici tikwagana, ngari ici tiguthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, ngari ici tiguthie magongona-ini mohoi wa mihianano, ngari ici tiguthie urebi-ini. Ici nĩ ngari cia gũgũtungata. We ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩra ciothe iria tũhũthagĩra, Jehova Ngai, tũgĩthiĩ tũkĩhũndũka tukiumagara cie moko-ini maku. Thayo nĩ waku Ngai kigongona kĩa matu-inĩ, na warĩa mararĩrĩra ngari ici nigetha cione ũgwati na nigetha cione mitino. Ndacokia mitino ĩno na kũrĩ inyuĩ, ndacokia mitino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka. Ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-inĩ maitũ. Kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha, kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki, ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku. Ngari citũ tondũ nĩ tũrathimĩte nacio Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga na itikoima moko-inĩ makwa. Ngari itigathira moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ iheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia, nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ, nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ. Ndũkanareke ngari ici tũrute wega-inĩ waku, ndũkanareke itũtigithũkanie nawe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, wega waku Ngai reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morotete ngari citũ, arĩa morotete ngari ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, ciugo iria ciarĩtio ciĩ rĩera-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ tũhete, rĩrĩ na magũrũ makumagaria kiugo gĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia, gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia. Nĩwe rĩkuaga kiugo gĩaku, nĩwe rĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhũthĩrie mĩthiĩre, tũhũthĩrie miumagarĩre. Ona arĩa matarĩ ngari mamũkĩre ngari nigetha mahũthĩrio mĩthiĩre ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Etia ngari ya gũkuaga Bibilia nayo, ndũgetie ngari ya biacara, etia ngari ya gũkuaga Bibilia ĩno nayo, etia ngari ya gũkuaga kiugo kĩa Ngai nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, na arĩa marĩ na license na matierũhithagia mathiĩ merũhithie, nĩ tondũ igũrũ rĩerũ kũrĩ ũndũ rĩgwĩka. Ndũkamake na kũrĩa kuma,
kindu kiheanirwo iguru ni kiheanirwo, kindu kineanitwo ni Ngai ithe ni kineanitwo, kindu kirekereirio kuma iguru ni kirekereirio thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngari citu twacitigithũkania na mitino yothe ya barabara, twacitigithũkania na mathina mothe ma barabara, twacitigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, twacitigithũkania na mĩario yothe ĩrĩera-inĩ yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũtigũthiĩ thĩna-inĩ, tũtiĩcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũgahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, get it.
Ciara cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Bishop John Gethiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu athaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda rigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu
rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana, na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. we Ngai mũtheru, we Ngai mwaki, we Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-ini Komongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus ne MURATA wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria metereire o Ngai. Theophilus ne MURATA wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a